no akwire kuma muthenya wa mbere uri ahuritwo ruhi uri ngima yaititwo uri arumirwo ona ni ahuragwo na thimbo ithe tiguo ona tiruhi no hena nirie tiruhi ukararaga kundu kuhana kwina githaka ta giki kwa meimba riu kuri anjureire githaka ta githana miti no ondu agukuhura na thimbo ya gwacuhia kana ya kugura tumbokora no athuri tumbokora mukwanju agukora anyua njohi no egukuigirira anyua njohi kana ekatia kaya anyua bangi ndioi yo ndie ndamunyitana ni athia kanitha ona ni ndatumire ingire kanitha watumwo ni kumugucia watumwo ni uyu wa Kurino uhana horo wa Kurino no witaga watumwo wikuo Nyeri ona no athia kanitha ucio ndathiaga ni waima ku agitigara guo riu njuri atiriri no igua atiriri mutumio ni agereirio ruo ni muthuri ucio wa mbere gwitirwo irio uhurwo kurara nja ya githaka amenya maundu maria mothe agerire thiini wa uturo akaigwa muthuri ucio ndangenda maikaranie nake ngugireke ngwire uhoro wa ma tiga hinanga eroreria itu matoi guku in the African traditional religion rugano rwa tumia ruothe ri ni ta ruhanaine tiga rwa maituru kiri very extreme no nawe ungiririkana ri muthia no kari muriu o hindi ria gakima kariri kwa gakahura iteke ugakona kokite iguru na ni jona ona drama na turino share the experiences cia kwanyuria iria wanona kana tunyeni tukahurwo iteke ngugi kirigitho kia njigio the gigathira kagwatira njere gakahurwo iteke ri muthe gagathi mugathie mutarite toro kana gagathie gwakandira gitanda-ini ndakugeithia murori wakwa njoke kunyita ogeni thiini wa tabara itu ya muthenya umuthi ni mioko wako ni tinamboko kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kuri guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetago ngugo wa Karanja MC mubui wa mbari ya marigora nyamukire imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Murang'a giki ni gicigo kia ubunge gia Kiharu handu hetagwo Kongo-ini kuria tuka gucerera cucu uria turiga kumuonia ukoretwo akihura mahiga kuria Kware tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe tukurehagira maundu maritu andu mako makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kuitura guku kwina andu angi moka ukena guku kino kingitumaga tututhe muri family the only family with positive vibes tuthikagiriria andu othe tukamahe mweko wa kwiyaria kwiitura guku tuko twi very positive thiini wa maundu maria mangi mothe ara tukota gutithia tugateithia tukota kugora miture tukamagarura miture na maundu mothe magatuika mako magicenjia no tugithina mbere wika maundu macio mothe ni tukurikaria andu metagwo Mavo Hill Safaris na ningi no wega tukurikania Africa Properties Limited. Karibu sana. Ndakugeithia mwiroreri wa TV ino ya Ngugi wa Karanja amaritwa njetago Joe Mucithi na ni nie murugamiriri munene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris. Guko kwa Mavo Hill Safaris wira witu munene ukoragwo wi wa guceria andu Kenya ino witu handu ya Roma hamwe nginya na mabururi ma nanja. Hamarĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Hamarĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ no kambuni ya Mavo Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathio wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na family yakwa thikũ ithatu kũrĩa Masai Mara na twacoka Kenya. Mavo Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kimwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hill Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Huko kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa. Guku kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa. Guku Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kuhaica Kirima. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tugatwara andũ Cape Town, South Africa, tukamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand ona nginya Dubai. Oho twina ofa ya Dubai irara nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150
hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe meko book mweri ũyũ nĩtũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718840063 na nĩtũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. Kambuni ya Terrain Africa ĩkoragwo ĩkuua thũgũrĩ cia wendia wa mĩgũnda na nĩ njĩhokeku. Ndoka ha gũgwĩtĩra igongona tũgakorwo narĩo mweri 5, igongona rĩa gũ-celebrate kũheana title, igongona rĩa Thanksgiving, ona igongona rĩa kũrĩanĩra tondũ nĩ tũderivĩte ũrĩa tweranĩire na tũgakena nĩ ũndũ wa inyuĩ gũtwĩhoka. Igongona rĩu rĩgakorwo along Thika Road handũ hetagwo Juja High Point, mũkawa-inĩ wĩtagwo Silver Luna Gardens opposite Gashororo Secondary School. Angĩkorwo wĩ hau na we ndũkahota gũkinya igongona-inĩ rĩrĩ kũhetũkĩra means ciaku, no ũke ofici-inĩ citũ harĩa mwena wa Ruiru BD House second floor, nĩ tũgakorwo tũkĩoya andũ hau tũmatware kũrĩa igongona rĩgakorwo. Igongona ritũ rĩkambĩrĩria thaa 5 tũrĩkie thaa 9. Tũgakorwo na ageni aingĩ matumagarĩtie a kambuni ngũrani tondũ nĩ tũraugire rita rĩrĩ kambuni nene ona nini nĩ irĩ supportanaga. Nĩ tũmanyitĩtie ũgeni ona harĩa hothe marĩ arĩa matwĩte nĩ magoka. Twĩna ageni aingĩ makauma nja wa bũrũri moke manyitanĩre na ithuĩ mũthenya ũcio, tũkamendithĩria thabarĩ njega makĩbanga gũka ona magĩthagathaga gũgakorwo hamwe na ithuĩ. Ona kũrĩ ageni aingĩ me gũkũ bũrũri-inĩ, arata aitũ, arata kambuni nĩ magoka mũthenya ũcio. Ũka celebrate na ithuĩ na ndũkariganĩrwo gũgoka na mũrata, tũrĩanĩre na tũnyuanĩre na tũre Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũcio. Ũngĩenda kũhũrĩra thimũ arĩ niĩ nĩ 0713 64 22 21 to record. Thank you very much. Tũgagucokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa guo koretwo wĩho. Ũmũthĩ nĩ tũka na mũtungatĩri Martin, ndiũĩ kũrĩa ũkĩhithĩte. Ithuĩ ũtungata witũ nĩ mũingĩ ngũgĩ. Tũrambĩte gũcokereria kũrĩa gwĩtagwo Gaitheri. Gaitheri nĩ kũrĩa gwa Karitũ. Kũrĩa gwa Karitũ na Kahũni. Na wa Karitũ. Na wa Karitũ na Furĩcia. Maũndũ ma Furĩcia ndiĩ ũkinyĩtie kũ, na Njũkĩ na Kamũigua. Na mũndũ ũgwĩtwo Master. Na mũndũ ũgwĩtwo Simba. Othe nĩ acirika aku. Andũ acio othe nĩ acirika akwa nĩguo ngwĩraga. Niĩ ndĩ mũtungatĩri mũtongu. Tondũ nĩ wakĩigua acirika akwa othe nĩ atongu. Othe na nĩ andũ othe moĩkaine. Andũ moĩkaine marĩ na igweta. Ĩni. Atha wĩci ndũgĩtũgeithie. Nĩ kwenda kũmũgeithia eroreria Ngũgĩ wa Karanja TV. Na ndĩmwĩre asanteni sana nĩ tondũ wa wĩra mwega ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta wa gũtungatĩra andũ a Ngai, tondũ ũtungata kũrĩ andũ a Ngai nĩ ũtungata kũrĩ Ngai. Nĩ mũtũkenagia na nĩ tũmwendete thĩinĩ wa Mwathani na ithuĩ tũgetĩkia oro ũguo Ngũgĩ atĩ nĩ mũtwendete. Nĩ kwĩhoka atĩ nĩ mũtwendete. Nĩ kwĩhoka tondũ wĩkĩrwo nĩ andũ othe. No nginya ũmenwo, no ũngĩona ũkĩendwo nĩ andũ othe ũmenye hena gathĩna. Ũgakĩmenya wĩna gathĩna ũngĩona ũkĩendwo nĩ andũ othe, no ũngĩona amwe marakwenda angĩ marakũmena ukamenya rĩu ũrĩ njĩra ĩrĩa yama. Nĩguo. Thank you. Mbere ya twambĩtie kwaria conversation ĩrĩa yatũma tũke nĩ wega tũkũrikanie atĩ cũcũ ũyũ twĩ nake wa Mwangi haha ũtwĩkĩre ka video atĩ nĩ mũtumia ũrĩa wahũraga mahiga Kwale. Then we start conversation from there. No ndaingatirwo kũmwe nĩ ciringi ciaragwo nĩ 30,000. Nĩ tondũ ũthũkũmi no ũyũ nĩ njagire cia gũkĩmũrĩha ngwĩka atĩa. Nĩ thĩna wakwa ũkoragwo arĩ ũcio. Ũguo na gĩa kũrĩa no thĩna, gĩa kũrĩha nyũmba no thĩna. Rĩu ngoragwo hana ũguo. Na wĩra ũguo tũrakwĩra mwĩrori wĩra no kothi nĩ tondũ we no arahũra mahiga na ndaregũtha, we ndaregũtha no ndiko ũguo araringaringa ũguo. Ndirakĩona karĩ nĩ kũmenyera. Nĩ ndamenyerire. Nĩ tondũ ĩno nĩ koci ndarutĩtie ndĩ mũirĩtu. Ũguo aciari akwa marĩ o wa mahiga. No makĩrĩkia gũgĩkua. Ĩno nĩ ta koci mandigĩire. We ya kũhũraga kagũtũ. Ya kũhũraga kagũtũ. Nĩkĩo itangĩkũna tondũ nĩ ndamenyerire. No ndĩ hinya mũno wĩkũne. Rĩu we no wone ta rĩu we no ingĩkwĩra ũhũre haha no wĩkũne, no niĩ nĩ hinya mũno tondũ nĩ ndamenyerire. Rĩu koci ĩno nĩyo nderete ciana nacio
o kagoto eno ii na ngahe kahiga kamwe kaguruki gatakuaga nĩ gakoragwo kuo ta gaka nĩ kaguruki gaka na rĩu nĩko gaka rĩu nĩ karĩ njĩra kahiga ka ngoma yako nona nĩ karĩ njĩra yako ũrĩa mũkaringaga no ũngĩgĩtuĩka rĩu o kũhũra oku we no wĩgũthe na ihenya mũno rĩu nĩ wakiona nĩ ndakagũra rĩu wĩra ũyũ ndũrĩte ndutĩte ũũ no nĩ thutha wa mathĩna ngarigwo rĩu nĩ atĩa ingĩka na tondũ ndũrĩgĩtũra ũkĩhoyaga kamũtuku kwĩ mĩimbarĩ ũgakĩona kaba gũgĩũka haha ndakona ithano rĩ rũcio ithano rĩ igana nĩ rĩihũra no igana rĩu no gũthiĩ ũcoke ũkĩrĩgũre irio ngũthiĩ ngũre irio ona rĩtikũrara igana rĩu rĩ thiaga ngagũra tũirio kamũtu nĩ karĩa kanini thaa ici karauma igana kamũtu karĩa kanini karauma igana karauma igana thaa ici mũhũri wa kũrehera nĩ akũrehera mahiga maite mũitĩre harĩa ũguo o tũkĩarangagia rĩu mũtu tondũ rĩu thaa ici ũrakinyia igana rĩ ndathũkũma igana rĩmwe ona mũthimi rĩ ndinamũrĩha ũrĩa wa gũthimĩra ndũnamũrĩha ndinamũrĩha ndaheo igana rĩmwe na tondũ ndakĩheo igana rĩmwe mũthimi cia mũthimi hatirĩ rĩu nĩ wona no hũrire thikũ ta 4 ngĩũrĩha mũthimi kwoguo nĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ wa gũkorwo mũthimi nĩ waga kũmũrĩha ndagagũthimĩra rũciũ no ũcio nĩ thĩna ũmwe ũrarĩ mũnene rĩu no gatũrire o haha nĩ tondũ ndũrĩ na mũndũ ũngĩ ũrĩ gũthimĩra no ũiguĩrĩirwo nĩ mũndũ tha o aya tũtũranagia nao gũkũ makũiguĩre tha mauge gatigũtũra haha reke tũteithie mũtumia ũcio o toguo ndakĩmwĩra mwanake ũyũ haha tũraga nguagĩra mahiga ona rĩu ndonire ahana ũguo ahana ngĩigua thĩna wa mũingĩ mũno no ngĩaga ũhoti rĩu niĩ ndũraga gũkũ rĩu gũkũ nĩ kũrĩ mathĩna marĩa mũtũnganaga namo hĩndĩ mũrahũra kagoto nĩ kũrĩ mathĩna tondũ ta rĩu o gũkũ nĩkuo gwagĩkuĩrĩire mũndũ gũkũ he hĩndĩ kwĩrĩga gũkuĩra mũndũ nĩ kwarerĩa nĩ harĩa na haha ũrĩa nĩ tĩri womokire no kĩũraga andũ nĩ ũhoragire mũndũ ũmwe na mũgakĩhũrwo kĩongo na agĩkoma Mũrang'a rĩu nĩ twagĩthikire mũndũ ũmwe nĩ gũkũ ndahũraga thank you rĩu rĩ cũcũ wĩ mwega wega mũno ũrĩa kuo na niĩ kuo wega na nĩ ndakena nĩ kũmuona na mwecimiwa nĩ kũnjĩrĩte wakinya ndĩmwarĩrie nĩgetha akorwo arĩ o haha tondũ nĩ ũmwe ũranyitagĩrĩra harĩa hota rĩu ũhana atĩa niĩ nĩ ngenete na no nyende ũthiĩ na mbere na wĩra waku tu nginya ndĩkĩone handũ ingĩhurũka ta haha tondũ rĩu haha gĩtihene na handũ hau rĩ no ndĩrĩtagio o hĩndĩ niĩ nĩ ndĩrakenera wega waku na Gladys tondũ nĩ ũtũmĩte ũmenye niĩ ndĩrarutaga wĩra wa Kware na nĩ ndĩrona wagĩthiĩ ũguo hihi no ũkorwo Ngai nĩ ekũringa ciama ciake ona nyũmba ta ici ciene njeherere rĩu ngwenda gũkũhe encourage ngwĩre nĩ atĩrĩrĩ cũcũ rĩ cũcũ akoretwo aikaraga gũkũ na nyũmba ĩno yake nĩ gũkombora akomboraga arĩhaga ciringi 700 o mweri tiguo arĩha ciringi 700 gũkũ nĩ gũkombora akomboraga na arutaga wĩra wa Kware nĩ ũronete rũgano rũu ũguo athiaga kũhũra mahiga kũndũ kũrĩa Kware agathiĩ akahũra mahiga na arĩkia gũkĩhũra mahiga agakĩona gĩa kũrĩa nĩ njũĩ nginya andũ arĩa maratwĩrorera nĩ tũrahota kũjoin mũtũrĩre dot ici ciothe tondũ tũrĩkaga tũkĩonagio mwĩra ũrĩa akoragwo akĩruta no rĩrĩ kuma twagĩũka haha nĩ tũigire nĩ tũkũhota kũmũteithĩrĩria harĩa tũkũhota kũmũteithĩrĩria na nĩ njũĩ rĩu nĩ akoretwo akĩrĩa wega nĩ ũkoretwo ũkĩrĩa wega nĩ ndĩrarĩa gũkĩra mbere tondũ ndĩrakĩhũna niĩ ndĩrakinyĩte handũ
ngeciria ũru nĩ tondũ hinya nĩ wagire ona mũtumia ũyũ watũkora nake haha mũthenya ũmwe nĩ athomire meciria makwa nĩ nyũmba nĩ anjũkĩrĩra ndĩ nacio mũirĩtu uma haha nĩ aheire irio na akĩririkana kamũiko ndamũheire oka haha ngĩmwĩra kamũiko gaka-rĩ nĩ ndĩririkanaga cũcũ nako karĩte haha ngaikarĩra kamũtũngi ngakĩmwĩra nĩ ũrĩndirikanaga ũkaririkana cũcũ na rĩu ndathiĩ ona gũkũ no tikuo ndathiaga wendaga kwĩyũraga wendaga kwĩyũraga nĩkĩ nĩ thĩna kuona tare Ngai tandiganĩirie rĩu ndendaga gũthiĩra ĩno we ndĩramwĩra ndathiĩ kambugi kũu tũrarĩ karũgano kau ndiakũhete no ndathiaga ndũrĩkĩrie ĩno nyumĩre Rami njĩre ũguo ya wanjiĩ o ndaraca-inĩ nĩ tondũ nĩ ndahiũha kĩongo wene nyũmba rĩtindaga wendete rĩu ũthiĩ ũkeikia na hau ndaraca-inĩ wendaga kwĩikia rũĩ nĩ tondũ rĩu ona gĩa kũrĩa rĩ no thĩna tondũ twana ndĩkĩrĩ natuo nĩ ndaheirwo nĩ Ngai no tũtikĩrĩ na hinya rĩu nĩ ndarĩ na ũndũ ũcio mũirĩtu ũcio nĩ ageririe gũthoma na ihenya njĩrire aca ndũgũthiĩ cũcũ ngũruga ngima haha na nĩ tũkũrĩa no ndũgũthiĩ kũndũ kĩona ũyũ nĩ ahĩngĩca nĩ athũkia mũbango waku rĩu rĩ ona ndĩrakĩonire woka ndĩrona tarĩ kĩama kĩa Ngai nĩ mũtũmwo wa Ngai ũyũ rĩu wendaga kwĩyũraga biũ ndendaga kwĩyũraga no akĩiguĩte karũgano ndakũhete atĩa mwena wa mũthuri nĩ ndahikĩte no nĩ ndakiumire kuo rĩu nĩ ngoretwo na ihinda iritũ rĩu rĩ rĩu nĩ wakiuga matini cũcũ arutaga kwĩna andũ maroragia atĩrĩrĩ cũcũ na nĩ wega gũcokia ciũria rĩ mũtumia ũcio ciana ciake rĩgakũ kwĩ andũ mambagia kũria kĩũria kĩa mbere ciana ciake rĩgagũteithia nĩkĩ ciagagũteithia nĩkĩ ũngiuga ciana ciaku ciana ciakwa itirĩ gĩthomo tondũ ndaumire kwa mũthuri tene ithe wao marĩ anini ndĩmarerete ona kagoto kau koguo we mũtũrĩre waku wothe nĩ tohũrĩte kagoto ndũrĩte na kagoto aciari nao arĩa maranyitagĩrĩra magĩkua marĩ o mahiga o erĩ rĩu ũguo niĩ ndiarutia kagoto gaka rĩu ndakarutĩtie kabere rĩu nĩ nginyĩte handũ ngakĩaga hinya tondũ rĩu akorwo nĩ kuma ta haha ngĩgakinya kambugi-inĩ ndona magũrũ mena thĩna nĩkĩ wekire magũrũ ndaciarĩtwo oro ũguo nĩ marehete thĩna wa gũturaga mahaha maru ũguo gũtura nginya hau na hĩndĩ ĩmwe nĩ njokeire reri maturĩte rĩu ngarigwo nĩ atĩa ngũkĩ nĩ wĩkuma haha gũthiĩ reri-inĩ kilomita cigana nĩ handũ hanene mũno nĩ kilomita ta 4 ndakĩmũtwarire na ngari gũkinya reri gũcoka rĩu gũthiĩ na hau Kware naho nĩ kilomita ingĩ ta 2 na nona mũtumia arĩ na thĩna wa magũrũ koguo kwamba kuma haha gũthiĩ hau nĩ wĩra rĩu nĩ wĩra mũnene ambĩte kũruta gũcoka thiĩ ikarĩre hau na nĩ ndĩrakĩonire wĩra ũcio wa kũhũra mahiga na nĩ gaka nĩ kagoto karĩa komũ ti wĩra mũhũthũ koguo na mũtumia ũyũ nĩ erutanĩirie mũno kũgĩrwo mahiga nĩ ta harĩa rĩu naho hau naho kũrakinyĩte handũ ndekĩra tũkonia twa thimiti ndũkũiyũria ndĩraruta ta harĩa mũberethi ngarehe rĩu ngwĩkĩra tũnini Kware ndũngĩra mũndũ njigĩrĩra no anga ũrĩa muma andũ rĩu ndekĩra tũu tũnini ngĩhiũrĩria ũguo rĩu guoko gũkũ kũrakinyĩte gũtura nĩ ũndũ wa kũhiũria ũguo kwĩhiũrĩria atĩa hau wonire rĩu ngĩgĩrĩrwo nĩ mũthuri ũrĩa rĩu ndĩrakinyĩte kuga akorwo nĩ ngũgĩkua rĩu ona nĩ kaba njikare gũgĩikwo haha agĩkuire oro hau gwĩka atĩa no nake Ngai nĩ mwega ndũgũkua rĩu nake mwene nyũmba akĩnjĩkĩra ũgwati mũnene mũno wa kũndokera rũcinĩ ndĩrenda mbeca haya o haha na wakorwo ti ũguo ici nyũmba nĩ ndĩrahinga rĩu niĩ ndiamũcokeirie nĩ mũnini nĩ mũrika wa airĩtu akwa rĩu niĩ ndakirire ũguo ndathire o nyũmba no arĩkia gũthiĩ ndathugundire ngũthiĩ no rĩu ngũrore ĩno
nĩ ngumo marĩigua no ndagĩkĩte ũru tondũ rĩrĩ we no mbeca ciake etagia arenda kĩhoto gĩake arenda kĩhoto gĩake tondũ naniĩ ndirĩ wĩna thĩna rĩ rĩu ũkona to twarirwo ũru ndirĩiguithania no nake agĩaka tũnyũmba tũtũ akĩte nĩgetha akĩonage kaũndũ akĩte nĩgetha tũnyũmba tũtũ nĩ twa ndoro agĩkorwo mwĩreri ndũĩ tũtũ nĩ tũnyũmba twa ndoro tũkahũrwo ga plaster ona ti tũkoroge no kũndũ kwega nĩ agĩikaraga rĩu ũndũ ũramakagia nĩ atĩrĩrĩ mũtungatĩri atĩ cũcũ nĩ agĩkoragwo arahũraga ndo ta mwĩrĩ arahũraga ndo cigana cia kagotoro mũthenya niĩ ndĩrahũraga ndo ithano ngeretie mũno na hĩndĩ ĩyo nĩ nyume gũkũ tene mũno mbere ya thaa ĩmwe kana ona rĩngĩ thinacara itigĩtie ngathiĩ ũkahora nĩgetha nginye kũrĩa rĩngĩ nginyĩte tene nĩ thaa ithatũ kana thaa inya ona no ũgeretie na kana nyone mũndũ mbeũ ici njĩthĩ mũndũ anyone na nduthi anjĩre ikarĩra haha no ingĩkorwo ndikuona mũndũ ndĩkinya inya thaa thita rĩ ndĩgĩthiĩ rĩu hurũke hanini ngĩre tũmahiga tũita twĩrĩ njũke njite njikare thĩ kũhũra ndo ithano kũringana na mathaa makwa ndo ithano rĩ nĩ mĩrongo igana 50 tondũ ndo ĩmwe nĩ kĩ nĩ ciringi 10 ndo ĩmwe ya kagoto rĩ nĩ ciringi 10 tondũ wa mbere quality yake nĩ kwa mahiga kuu mauti make ahũrĩre mwene nigetha mwene endie twendi koguo we arĩ 10 na mwene 10 na mwene arĩ 10 na beto ndarĩ na hinya wa gwĩthimĩra thionorie harĩa rĩ ndike gũthimwo mũndũ ũrĩa ũkũmũthimĩra ũkũmũrĩha mbeca cigana ndĩmũrĩhaga rũbia ciringi 2 koguo tigwo na inyanya ndo icio ithano rĩ egũthũkũma ciringi 42 ithano ĩgũthũkũma ciringi 40 tondũ akiuga ondo 10 nĩ rĩathiĩ koguo arathũkũma ciringi 40 nĩ ũkũrĩa ranji wĩ kũu ũguo ranji ndirarĩaga ona tarĩu thaa ici gũtingĩagwo atumia igana ona ndĩna gathirĩ kao kũu ngametia tigiti wa kwambata tondũ nĩ ndagĩthimĩrwo rĩ nĩ ciathira ciringi 40 rĩu ngona atĩrĩrĩ ngĩkinya gũkũ ũtukũ ngetia mũtumia arĩa mendagia hau nengere ciringi 30 cia kwambata rĩu nĩwona wĩra ũrĩa ndĩrarutaga nĩ ũcio wa tũhũ nĩ wĩra wa kaba ũngĩgĩikaririo gũkũ ĩ no ngona atĩrĩrĩ handũ ha gũikara hakiri hanyũke ningĩ haha nĩ kũragwo nĩ stress nĩ ũndũ wa gwĩciria kaba rĩu wĩna kũu na andũ mũkĩarangia na andũ rĩu nĩkĩo ndĩrathiaga na mathĩna tondũ rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mathĩna makwa marakoretwo mahana ũguo rĩu niĩ hakwa mbere nĩ gũgĩkena mena mũtungatĩri rĩngĩ no eciria atĩrĩrĩ cũcũ nĩkĩ kĩngĩgirio ũcoke kwa mũthuri waku ũthiĩ ũgaikare kũu kwĩna thayũ rĩu kwa mũthuri rĩ ngĩcoka nĩ maũndũ ngũrani ũguo na tũtingĩhotana na nĩho rĩu ndaugaga korwo no nyone hangĩ nĩ njohi anyuaga mũthuri kwĩna mũgũnda no niĩ hakwa nĩ ciĩko rĩ niĩ nĩ ndaugire rĩu akorwo no nginya thiĩ kũu ndigũthiĩ kaba njikare handũ hena thayũ tondũ niĩ ona njohi ndikĩnyuaga no tũtingĩhotana no nĩ njugaga akorwo nĩ andũ ake rĩ nĩ magathiĩ kuo ciana ndagirĩte ithiĩ kũu aca ndagiragia rĩu niĩ nĩho ndokagĩra ningĩ ona hangĩ ona kana no ta haha haigana ũũ thĩ ĩno ndĩwiki njikare ũguo no ngirie ndĩna gĩkeno tondũ ona kuo ona ndatwarwo honokeire rũĩ kwĩikia rũĩ no kũu kwarĩ kwa mũthuri no athiĩte kwĩikia rũĩ rĩu niĩ no ũndũ wa mathĩna nĩ mathĩna rĩu niĩ tũtingĩhotana no ndĩ handũ ta haha nĩ ũgĩaga na thayũ kana hakwa hihi hangĩoneka gwĩta hakwa ndeithie kagũkũ ndeithie kabũgũri nĩ ngũigua ta hena thayũ gũkĩra harĩa ngũthi kwĩciria ndĩikirie rũĩ nĩguo mũtumia we inu ona hena andũ nĩ makidiscuss ũhoro wĩgiĩ relationship ti hĩndĩ ciambia gũthũka mũtungatĩri ciathũkire tene na maruo ma ihiko mati hĩndĩ makĩambĩrĩria no igua already cũcũ nĩ atuĩte na ngoro we ndangĩenda gũcoka kwa mũthuri ũcio na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũringĩrĩria acoke kũndũ kũrĩa atarenda tondũ already we nĩ atuĩte na
ngoro ati ona angicoka ku gutiri undu ungihanika tucio no ni arakinjirie rimwe ni maragia na muthuri ucio tari twerigite kwaria tene muno no ni muiritu umwe akora haha kamuhurira thimu ni wake mwira ndi hakuhi ngakimugeithia tutire piri ya miario mingi ndamugeithia no ni nguthura guconora mwana riu nie ndirigite kwaria nake na ti mwaka uyu kana ucio ungi ni uri ungi tigaria twaritie nake ni ona kiuri ngenda gukuri ni atiriri mandiko ni maigaga ati ni wega muno kwirutaniria gukorwo tukirekanira we ngoro ni wamurekeire ruo na mathina maria mothe na kugereria no igua ta wamurekeire ngoro-ini yaku ni ndikoragwo ndina thina munene wake no nyenda guikara ndi wiki no nduri na ruo ngoro-ini rwake kana ukamukua uru na tariu manginjira ni arwarire ndimatumaga mera thie ikuo tondu ni ithe no riu ndauga matiguthie ni ndamagaithia kirumi na kwendo thie ikuo riu no ratwera ati mutungatiri mutumia no akurekere no ndakariganirwo tariu ungimuria maundu mau matumaga ikie rui na tutigukienda gukimuria tondu mau ni a bit personal no akwire kuma muthenya wa mbere uri ahuritwo ruhi uri ngima yaititwo uri arumirwo ona ni ahuragwo na thimbu ithe tiguo ona tiruhi no henanirie tiruhi ukararaga kundu kuhana kwina githaka ta giki kwa meimba riu kuri anjureire githaka ta gigana miti no tondu wa gukuhura na thimbu ya gwacuhia kana ya kugura tumbokora no athuri tumbokora mukwanju gukora anyua njohi no egukuigirira anyua njohi kana ekatia kaya anyua bangi ndioi eo ndie ndamunyitana ni athia kanitha ona ni ndatumire ingire kanitha watumwo ni kumugucia watumwo ni uyu wa Kurino uhana horo wa Kurino no witaga watumwo wikuo Nyeri ona no athia kanitha ucio ndathiaga ni waima kuu agitigara guo riu njuri atiriri no igua atiriri mutumio ni agereirio ruo ni muthuri ucio wa mbere gwitirwo irio kuhurwo kurara nja ya githaka amenya maundu maria mothe agereire thiini wa uturo akaigua muthuri ucio ndangenda maikaranie nake ngugireke ngwire uhoro wa ma tiga hinanga eroreria itu matoi guku in the African traditional religion rugano rwa tumia ruothe ri ni ta ruhanaine tiga rwa maitu rukiri very extreme no nawe ungiririkana ri muthia no kari muriu o hindi ria gakima kariri kwa gakahura iteke ugakona kokite iguru na ni jona ona drama na tu share the experiences cia kwanyuria iria wanona kana tunyeni tukahurwo iteke ngugi kirigitho kia njigio the gigathira kagwatira njere gakahurwo iteke ri muthe gagathi mugathie mutarite toro kana gagathie gwakandira gitanda-ini maita maria maitu anarara marigo-ini ri tiri mwe kana meri no acinde yori acio matigukihura mundu na mukwanju no athuri acio ndiwe ma enjoyaga niki kuona guterrorize andu na guterrorize ya terrorists athuri acio mari terrorists na riu ngwicia kama mugakiri extreme hanini tondu wakigwa guke mundu gukugutha na mukwanju ni ona no agikuguthe kiongo ni ukugutha uru ni ukwana ngai thi tigukikuhonokia gikuhonoketie ngugi what is saddening ni kuigua ate ciana ikimenye muno itiagereirwo itikanyarare ithe wow no igwe naragitera ciana ciake wewe mutumia muge mete nginya wondi ngaheo kana ga guthinjwo kahana kumondoka ungiarikirie ciara ciaku haha ũguo mwana ũcio na niwe munini titari mwana batĩte tarĩ rũbaũ no ndiendaga gũkĩmera ũguo matikameneire mũno ndakomete Nyĩrĩ na rĩu nĩ mwanake mũgima onokorwo ndakĩrĩ mawĩra rĩu niĩ ũcio nĩwe watũmire hinge mũciĩ ũcio na kũmena mũciĩ ũcio biũ so no na ruo rwa relationship na kuri andu ingi muno maraturira magereirio maundu maingi muno marito ni maruo na tena nikio muraigua ni ndegaga na hinya ndungienda gucoka kundu kuu ndakurite muthuri ucio ndwangira muone kuruta bunjo ari oho ari ona hinya
athuri matikoraga no arurume ni ona ne kuhanyukania nani kuthima kinya maigana agutege ma ine ndikinya ara ndigũire ndenda kotongo kihuru ndigukiendo ino mutukatiri when such cases cia kinya mundu ni akinyete ni ekurwo ni hinyari how do you handle this hena undu umwe ngugi thiko ici twitikirite orona ithuĩ ta kanitha ndũngĩra mũndũ ati aikare hau one ogwati ndũngĩra mũndũ aikarĩrĩre gĩkuo hau ĩto nĩ arona gĩkĩ nĩ gĩkuo ndũngĩmwĩra aikarĩrĩre hau rĩu onaguo kanitha nĩ ũretĩkĩria andũ meke kĩndũ gĩtagwo separation na tũtirauga gũtigana no makerwo we amba ũthiĩ wĩikarie nawe ũthiĩ wĩikarie wone kana nĩ mũgũbatara mũthi mwĩcirie ĩyo mũndũ ecirie mũthuri ũcio ecirie maitũ ecirie ta rĩu mũthuri ũcio kona wende mũtumia ũyũ rĩ nowe wagĩrĩire egĩe na initiative oye magũrũ oke amwarĩrie na makĩgĩa na irĩko iria mekũrĩkanĩra nacio rĩngĩ uge nĩ atiga mbara nĩ atiga okorwo nĩ njohi tũmagarwe nĩ agũtigana na njohi icio no rĩu ndũngĩra mũtumia ũyũ o harĩa no aigua nĩ mwana wa arĩ akue na orwo nĩ mwana rĩu ndũngĩmwĩra acoke gĩthĩna-inĩ kĩu na ngũgĩreke ngwĩre ũngĩona mũtumia ũyũ akĩũmĩrĩria mathĩna mau omĩrĩirie kũrarĩra gũikara atarĩ na mũciĩ tondũ rĩu gwĩkombora na rĩuga nĩ araremwo na ndangĩenda gũcoka kũndũ kũu nĩ ta arakwĩra atĩrĩrĩ kũu rĩ nĩ kũru gũkĩra mathĩna maya ndĩrahĩtũkĩra ona kaba hetũkĩre maũndũ maya ona kinya nginya handũ nĩ ngũkua gũkĩra njoke kũndũ tondũ nakuo kũu akuona rĩ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ angĩona arona haro arona mathĩna arona gĩkuo akiuga okorwo nĩ ngũkuĩra kaba ngĩkuĩre oro haha handũ hanga gĩcoke gĩkuũ-inĩ handũ egũkoma gũkie ena thayũ rĩu haha ona kono wakome atarĩte rĩ arĩ na thayũ hĩndĩ ũrakomaga ũtarĩte ndirĩ ndagĩkinya gũkoma itarĩte tondũ kuma mũirĩtu ũcio wakĩona haha oka nĩ araheaga kanyamũ ga gũkĩrĩa karĩona tondũ onake arahũraga oka gũtweyo haya ũyũ nake akĩruga mĩimba nake ndarĩ areka ngome ũguo ũguo ndakomete thikũ ta igĩrĩ mũirĩtu atanoka ũrĩa thikũ ta igĩrĩ ũtarĩte andũ a itũra gũkũ matikũĩ wĩ mũgeni andũ a itũra rĩ gũkũ nĩkuo gwitũ gwitũ nĩ kũingatwo ndaingatirwo aciari magĩkua nũ wakũingatire kwanyu gwitũ nĩ rwa maitũ rĩu rĩ akũingatire nĩgetha ndagakwaĩre mũgũnda mũgũnda ũrĩ oho mũgũnda wĩho na nĩ makĩgayanĩte nĩwona kũgayana biũ nginya gwatũrana kana kũgayana ũguo nginya gwatũrana na makĩheo taitũ rĩu kũu ndũngĩgĩthiĩ tondũ ũrathiĩ kwene mũndũ arĩ kũheo ngũgĩ taitũ ndũngĩthiĩ gwake na ũkũingata nona nĩkĩo gĩatũmire mamũingate nĩgetha ehere hau magae mũgũnda rĩu niĩ rĩu ngĩkĩona haha ngũgĩikarana nayo na ndararĩra ũmũthĩ ũcio mĩimba akaimbatha kanyamũ ga kũrĩa rĩu ndũrĩte ũguo na mathĩna mau mathoka haha mwathani arera mũtumia ta ũyũ atĩa mũtungatĩri mwathani ngũgĩ itanamba gũkaha mwathani ũnjĩtĩkĩrie njuge atĩrĩrĩ it is saddening ngũgĩ kũigua atĩ kwĩ mũndũ ũngĩ raratarĩte in the 21st century kwĩ mũndũ ũngĩ raratarĩte na ithuĩ ũhoro wa kũrĩa na kũnyua rĩmwe tũtiwoyaga na njĩra nene tuwonaga tarĩ ũndũ wa kawaida na secondary ngũgĩ rĩmwe tũrarĩa na tũgatigia ndathikĩrĩria mũtumia ũmwe akĩhoya na ndikwenda kwaria mũno ngũgĩ arauga atĩrĩ mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe gĩa kũrĩa na to kĩrĩa tuona kĩrĩa tũkwenda nĩ harĩ ngũrani ta rĩu we ngũgĩ rĩ ndũrĩaga kĩrĩa wona ũrĩaga kĩrĩa ũrenda hau no wari ũhoro wa ma nĩ ũhoro wa ma we ũrĩaga kĩrĩa ũrenda ona ingĩthiĩ mũkawa-inĩ nyone gacai gatina ruga ũrĩa ndĩrenda ugaga eheria thiwongerere karia ũndĩhie rĩu we ũrarĩa kĩrĩa ũrenda rĩu kũrĩ nangĩ marĩaga kĩrĩa mona rĩu no igua nake maitũ ndarĩ ha kũrĩa kĩrĩa ona tondũ na ndarĩ kĩndũ arona nĩ kĩrĩa heo o kĩrĩa heo akarĩa na nĩ gũgũkinya to a point age kĩndũ gĩa kũrĩa na kĩndũ gĩa kũnyua na ithuothe tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũcokeria Ngai ngatho ngũgĩ atĩ ithuĩ Ngai nĩ atũteithĩtie ona twaga maũndũ manene rĩ na nĩ wendaga gũtũririkana ũguo mahinda maingĩ rĩ tũtiagĩte kĩndũ gĩa kũrĩa na to kĩrĩa
turona no nä kä rä a tå kwenda wakerä ndirikania maitå atä maitå nä kå rä Ngai matu-inä å rä a wakåmbire na å rä a wombire thä no na akä å mba igå rå na kä rä kanä kiugaga atä rä rä nä we mwene indo ciothe iria ciothe wonaga ona iria ũtonaga nä cia Ngai na Ngai å cio nä we mwene we na Ngai å cio rä nä we wä kä rä te må thuri å gä thagathago akaigua atä rä rä atä ndå rä wao ona må titarainie na ndakå ä no akamwä kä ra wendo akamwä kä ra må rigo atä rä u araigua ndangä hurå ka we otangä teithä ka ndangä hurå ka atakuonete atä nä endaga kå menya kana nä wonire kä ndå gä a kå rä a kana nä wonire kä ndå gä a kå nyua kana å rä na thä na å rakå gia å ndå wa mbere å rä a ingĩenda gå kå ria nä atä rä rä itanakwä ra å rä a Ngai arauga igå rå rä aku Ngai å cio nä å mwendete we nä wamwä tä kä rire atuä ke må honokia wa ngoro yaku kinya kå mwä tä kä ra nä tondå o harä ndathiagä ra kanitha yakumå rä nä ndarä na wendi wa kanitha må no na gå tonya kanitha kä ambä rä ria gä akwa ndarä wa gathoreki itanahika ngiuma gathoreki ndahika ngä kora nä maä cikei ngä ingä ra ĩcikei guaga kä ndå tondå ndä wa gathoreki ngä å ka å guo ngä ingä ra atå må atå rä u nä o mahanä re ta mangucia nä tondå ona twahoyagä ra må tä-inä ta haha gå tiarä kanitha no nä ndaiguaga nä ndä raigua kä ndå nä ndakä endete kanitha no kanitha yaremire nä må thuri å yå mara ndirä kuo mara ona nä thire kanitha rä ngä å ka no mbara kanitha ä kä ambe ä kä nema å guo ona gå kå nä thia ngä te ndaribarasi kå rä a kwa Bishop Kaniaru ndoka gå kå nä ndathiangire kuo tå ona må ciari wakwa hä ndå atanakua ndimenyaga kä rä a kä anyitire o rä mwanga nä mathä na ngäona ona ndigå coka gå thiä å kä ona ona Ngai å tigane nake rä u maitå rä rä u tå kwenda gå kwä rä ra å horo mwega no cio nä tå gå ikara tå gä kwä raga wa Ngai å cio å garå ranagia maå ndå na Ngai å cio nä wo tå tå mä te tå ke kå rä Ngai å cio nä we wä kä rä te må thuri å må rigo agoka na no twende å menye Ngai å cio na to kå må menya tu å mwä tä kie å mumbå re ta mwathani na må honokia wa ngoro yaku nä getha kuma å må thä rä ndå kehokage ngå gä ndå kehokage ciana ciaku ona ndå kehokage må ndå wä hokage Ngai ngå gä må tumia å yå Ngai arauga atä rä rä å må thä devotion yakwa rä yuma Isaya 40 na må raini wa 28 kä rä kanä ro kä roria atä rä rä kaä å tarä wamenya kaä å tarä waigua mwathani nä we Ngai å rä a å tå ire kuma agu na agu nä we wombire thä yothe ndarä hingo agaga hinya kana akanoga na gå tirä å ngä hungura meciria make arä a magä te hinya nä we å macokagä ria hinya ngå gä na warä a nogu akamanogora mä noga yao andå ethä no mage hinya na manoge na no mahä ngwo magwe no rä rä maitå arä a mehokete hinya wake we nä we å rä merå hagä ria hinya wao mombå kage na mathagu ta nderi na matinoge mathiage na magå rå matekå igua ta matarä na hinya Ngai arakå ria atä rä rä kaä we å tamenyete na nä njå ä nä å må menyete watwä nä å må menyete akorä onokorwo no å korwo ta må menyete we tarä waigua å horo wake atä we nä we mwene hinya wothe we nä we wombire thä no tiga rä u kanyamå kau å roria atä kaigana å guo wone thä no yothe nä yake gå tirä kä ndå atangä kå he thä no å ngä enda no wakå heka ngiri 100 no wakå heka makiri Ngai å cio tå raria å horo wake å cio watå rehe må thenya wa å må thä na we ndanogaga tawe we ndoragwo nä hinya we ndanyihanyihagä rwo tondå indo ciothe nä ciake na no we gå tå manä ire na nä we wä kä rä te må ndå ndarakoma toro akamå ima toro rä u na ithuä rä agatå thä ni agatwä ra hä å kai tå thiä rä u haha naho tå kirio gwetha andå angä a wendi mwega kå mera atä rä rä inyuä må kä rä a na må karä a må kanyua na må gatigia rä kwä na må ndå tarä na gä a kå rä a inyuä
mugikoma manyumba mamwe mari thi na mange mari iguru ri kwi mundu tari na handu angikomia arwaru na hero boto inaga ati nyoni ni ikomaga itaraini na nyamu igakoma imamo-ini no mutumia to ndari na handu angikomia ki ari ndari na handu angikomia arwaru no twende ngugi ithuothe mundu wothe urathimitwo ni mwathani akaria na kanyamu ga kuria na ga kunywa na ngitigia agayanage na andu taya tondu kirikaniro gituririkanagia atiriri ona ithuĩ ti Ngai tuhakĩte ngugi na ti atĩ nĩkĩo tũrĩ ti kwĩrutanĩria kwĩrutanĩria mũno ti kũrĩa tũrĩ ogi Ngai ũcio tũiguĩrĩire tharĩ agatũhe rĩ nĩwe ũratwĩra atĩrĩrĩ tugayanage na andũ arĩa matarĩ na andũ arĩa mabatarĩte na niĩ nĩ ndĩraigua ndĩ convinced ngugi beyond any reasonable doubt ati Ngai aturehete uhoro-ini uyu wa mutumia uyu na muno makiria agagukuithia murigo uyu we tondu kuhitukira kuri we mutumia uyu ni akwigira na handu angita mucii kuhitukira kuri we mutumia uyu ni aririaga to kiria angiona kiria kwenda na eturire ta andu aria angi na gikeno na thayu tondu ni rihoya riake na tungihoya ngugi handu hatari mundu kamuringaringera murango guo na ni njui Ngai anakuhotithia ututongoretie gwika maundu manene ona ihinda riri Ngai ucio nowe twihokete ati ahitukire kuri we na roreria itwothe ri ni agutuhotithia gutuma mutumia uyu wegire na handu hake aciari aria angi ari na gikeno na ari na thayu maybe uringiamba kumu promise for now ni tondu ni tondu wa uhoti wakwa Ngai ni athia agiteithagia andu kuringana na uria mahana no ndu mwingĩ nda kwirira show tariu umuthi ri umuthi twamurehera irio iria angihota kuria mieri 5 mieri 6 irio egutindikana nacio ni twamurehera irio angihota ndu na cucu ni muhunu ona ni arathithina riu ona urugari woka akaigua urugari aigua kariua ndiraiguaga heho ndu ona urugari uma na nda ndu mwingĩ kana ati none muno promise maundu manene muno ataikori ngihe na mwiroreri ukumuiguira tha na muteithie na tugerie maundu maria mangi mothe ndiraheana namba yake nigetha mundu ngienda gutuika kirathimo kuri ya muteithiririe hena irio twamurehera iria ngiria mieri 6 wega aria atari na thina na hena mundu wirutĩire mwanake murata wakwa be murihere nyumba ongo ni ta mwaka mugima Ngai ni munene no igua coco tondu riu menyene atiriri riu undu mwingi kana atiriri taru tha ici ri mutungatiri no ngerie haria ingihota andu aya mangitikira ringi agiko hena mundu ingi ugenda kumugurira kamugunda guku kia kiumaga 300 na kiana magana matatu mana uguo na kire ni ingi afford for now ni ambe one gia kuria niguo na ambe aikare atekugio ndi landlord gwa kahinda tondu na nyumba ino no ino no nyumba nayo na ni nyumba njega ni mucii mwega no mucii mwega cucu for now no mucii mwega tondu na gukuikarite hao no tekugio ni mundu ri hĩndĩ mundu akombora nyumba ĩtuĩkaga yake mundu akombora nyumba ĩtuĩkaga yake kairia turaikara ri citu ona ithuĩ no gukombora turakombora cucu no wega riri gukihoya Ngai kugia na kioneki kinene muno koguo tungimuteithiriria ati ambe akorwo ndaragio ni mundu haha na ni arona gia kuria na gia kunyua mau mangi Ngai no eguthii na mbere akimukiragiriria tondu Ngai ni mwihokeku na Ngai ni wa gutio muno mahinda-ini me mothe na ni njui Ngai ni kumwikira maundu ma kugegania kindu kimwe kingigiria njage toro na ni njui gitingitũmwo nawe wone toro ni kuigua mutumia toyu ati nyumba yake ni hinge kana njigua ati ndari na gia kuria na gia kunyua undu ucio no ungie muno meciria but as long as emoko-ini mega ne save na ni njui gutiagite andu makimuikirie kanyamu ni njui tutigutira tukimuria tondu rimwe maundu mamwe ni thiri kuri na andu makimuikirie tuirio ai kuria for a long time na ni njui kahinda ka mwaka uyu wothe kana mwaka uyu ungi angihuthira tubeca wega na arore wega ri ni uguikara wega tiguo cucu cucu nawe ndũgagĩtĩkĩre rĩrĩ gũgĩtuĩka mũtana mũno tondu riu ri toguo tondu ni Ngai ũraiguire tha na to kuria marakenaga makĩigua ndinaria na nĩ ndĩramugia koguo ndikuona mundu ũngĩũka kũnyarira andu akwa ni marakuhurira thimu no marahura
no muthe matihurite muno no riu tuikarite o hau nĩ ndaigua tagathimũ takaingĩria message yo waigua titititi twĩtĩkie ti ya Safaricom Riu ule gwikane ati ndĩgakorwo yakwĩrwo ũrĩ heo kwa jahazi riu nakĩo twĩkĩte nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũyũ ũngĩ ũrahũrĩire kĩndũ thaa 11 nĩ thinacara anjĩra nĩ mũhunjia turarangia aranjĩra nĩ ngakũhũrĩra rũciũ okorwo nĩ weho yakĩingĩra gũtuĩkaga rĩrĩ ũrĩa twĩkĩte nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũtumia ũyũ ndangĩkonwo rĩ hena mũtumia ũkoretwo akĩmũrora wĩtagwo Gladys ũrĩa mwecimiwa nĩ akoretwo akĩmũrora nĩ tũrathire tũramũgũrĩra thimũ na twarĩkia kũmũgũrĩra thimũ turacoka pini ndarĩ nayo ona we mwene ndarĩ nayo gũtirĩ mũndũ ũngĩmũkoni tondũ nayo mĩitũ rĩ nayo mĩitũ nĩ mĩingĩ nĩ yaingĩhire nĩ mwaigua mĩitũ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩgĩtwĩrorera Sio ndarĩ na piri ona mwamũhũrĩra thimũ ndangĩmwĩra ndoĩ ona andũ ake ona gũtirĩ mũndũ ona wake ũngĩhota kũmũtekera advantage maũndũ macio mothe nĩ tũcugurĩkire nĩgetha akorwo aikarĩte wega na ahote kũmũmanage wega na nĩnjũĩ maũndũ mothe nĩ ona niĩ mwenyewe ndiũĩ maũndũ marĩa onete na nĩ mekũmanage na maũndũ marĩa mangĩ mothe tondũ nakĩmenya andũ aingĩ arĩa matwetagĩrĩra nĩ andũ aingĩ mũno na nĩnjũĩ Ngai nĩ ũkĩmũrathima na mwĩke wega koguo rĩu mũtumia ũyũ rĩu nĩ nyũmba nĩ kũrĩhĩrwo mwaka ũyũ mũgima wothe nĩ ũkũrĩhwo na nĩ tũgũbanga nĩgetha arĩhĩrwo nyũmba yake ndarĩkwo na thĩna wa kũrĩha nyũmba na nĩ ona kũngĩakinya hĩndĩ ĩyo rĩ Ngai egũthiĩ akĩhingũra mĩrango ĩngĩ mĩingĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ gũgĩtigũkorwo gĩ thĩna rĩu ndegũkorwo na stress rĩu ngũgĩa wa apiru nĩ atĩrĩrĩ ũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ hau ona ũngĩkorwo na kamũgũnda gake aigue no ende gũtinĩria cũcũ kanini one handũ angĩaka kũngĩkorwo kwĩ mũndũ wĩ hau ũngĩigua ena ũhoti angĩhota gũteithĩrĩria mũtumia ũyũ egĩre na handũ angĩta hake ũhoro ũcio no ũtuĩke wa kĩrathimo kĩnene na no tũremwo nĩ gwĩka maũndũ macio mothe toguo wauga ngũgĩrĩ tũngĩtigĩrĩra mũtumia ũyũ nĩ ona kanyamũ ga kũrĩa na nĩ ona mũndũ ũramũri ndarĩ na mũndũ ũramũringaringĩra mũrango ũcio naguo bonao nĩguo wa bata mũno tondũ mũndũ angĩhũta nda kana age handũ angĩkomia arwaru nĩkĩo gĩtũmaga ũigue mũndũ akĩenda kwĩruta muoyo ngũgĩ nĩ kwĩruta muoyo tondũ onaga ta gũtiganĩirio nĩ andũ othe na ũkona ta gũtarĩ Ngai no Ngai ekuo no ngoma nake rĩ etagwo mũthogothania tondũ ta mũthenya ũcio nĩ akĩhũthĩrĩte na akanyonithia ciana ciakwa ona itingĩamenyire nĩ ngumo mangĩaiguaga ndĩrauga tarĩ ũndũ mwega wega kwĩitũrũra kũgeithia mũrata wĩ Kambugi nona mũtumia ũrĩa ndetirie mbembe ndahenetie rĩu mũirĩtu ũyũ ndathi kwĩ mũtumia ũcio no nĩ athomire meciria na ihenya no mũndũ mũnini na kĩhana airĩtu akwa njĩra ndũĩ kũndũ ũgũthiĩ cũcũ na ciumire kamũiko karĩa ndamũheire nĩ ndirikanaga na kamũiko kau koguo tana naguo no kĩndũ kĩega mũndũ rĩrĩa na kanyamũ rĩ nĩ aheanage tondũ nĩ kũigaigaga nake cioka agacokerio irĩ na maciaro no njugire nĩ wega na ngakena hakwa nĩ ngenete na ngauga mũthiĩ na mbere na kũrathimwo mũno na Ngai athiĩ akĩmuonekanagĩra nĩguo na hangĩkĩoneka oroka handũ ta hau wagweta tingĩthũra nĩkĩo gĩkeno gĩakwa na rĩrĩ no ũtũre ta haha ona ũrĩhĩirwo mwaka mũgima gĩkuũ kĩragwo gĩtihũraga hũndi nĩgĩũkaga nĩkĩngĩũka rĩ na hau nĩho ngwendaga gwĩtobora rĩ gĩkuũ gĩtiũragia ngũthiĩ rũciũ kũrĩa oke gũkũ ndirĩ handũ ingĩgĩthiĩ gũtwarwo hau ndũkamake kiuria nĩ atĩrĩrĩ ngũrie rĩ ona ũngĩkinya atĩ nĩ ũgũkĩhurũka ndũngĩenda ũthiĩ ũhurũke kũrĩa kwĩ mũthuri waku na ũcio mũgũnda ũkĩrĩ oro waku nĩguo ndiregaga na ndiregete no athuri arĩa mekuo rĩu rĩ no thiĩ hurũke kana we ahurũke mbere yakwa no kĩũria nĩ kĩmwe kũrĩ ugaga atĩrĩrĩ niĩ ndagĩra gacungwa nĩko keneha rĩu we wakuĩra kũrĩa wakuĩra wenda gũtwarwo mocarĩ ũtwa ithe ndũgĩkĩoyo nĩ andũ anyu kũu cũcũ gũtigakũgie
maundu mamwe ningi ni wega kumatigira Ngai tondu Ngai niwe wina kiugo kia kana te mutungati ningi wona waku acucu ri ucio ti thina waku ni thina wa andu aria mari muoyo were wathie kuhuruka ndukamake ithu ihoya ritu ni muturire-ini uyu ri uture muturire wa thayu wa gikeno aragio ni kuria gathiko Ngai enda no mundu we gukura ri anga ngugiambagiria gwiciria riu uria akua gugaikara imenyaga niki guthiaga cucu wa muico ri tukirikiriria ha hena kanitha ha kianda na ni hau tondu niho tungihota gukurumirira wega na ngugi ri ni no ngwihoya ha hena kanitha wa ACK wa Kongo-ini witikire uthiage hau kanitha uri hau no tuhote kumenya thina waku na ungikorwo na gathina tuhote gwika atia gukinyira no na waikara na guku njoguo cucu utari na angawi wa deliverance angawi wa roti angawi wa apostle wauga witagwa watumwo wethe handu hamwe uthiage ukahoyagira Ngai ho nona ndeto cia kanitha ni ciatuikire nditu muno riu ndungimenya no urathii gukuhoera no urakuigirira moko cucu na nduya na matanya mari ku mundu ucio koguo tondu na haha mukiri haha mwena uyu hatikiri na kanitha warotio haha mukiri uyu ungi kana na wathirire wona mwene guo akua ngwiciria ni wagithamire riu ri athire na kanitha akuire nake kanitha ugikua riu horo ucio ni uthiage kanitha onongo ni ucio wa Anglican tondu wanake uthiiri ndu ri ha kianda mutungatiri waku ugithii uguo nigetha ona magongona ma kanitha gakiri ni ukigia na handu ungithiaga kuhoera Ngai na handu riri ona ungibatara kagongona ri ungikiona mundu ungikurutira cucu tondu ta riu ndathiaga ndari barasi no ni kwaremire ni kuraihu riu ni kuraiha ni undu no gathabari we na Ngai tondu ni umwe ri haha waikuruka ri haha guikuruka maguru ungiuma haha thaa ithatu ri thaa inya niguo yambagia na nuthu ri ugukorwo hau yathira mugwanja inyanya igikinya ri wi haha ona ugithii ugicokerie Ngai ngatho ukimwira mwathani ni wega ni tondu wa kundumira Ngugi wa Karanja mwathani ni wega ni tondu wa kundumira Mheshimiwa Gladys mwathani ni wega ni tondu wa kundumira andu a wendi mwega ni ukeraga Ngai ni wega no kamucokageria ngatho haya riu handu haha ni hakwa ni ndacokia ngatho na ngakena muno ngauga Ngai amurathime ona mukiririkane aria angi tondu to nie mwina maundu maingi ni hakwa ni ngenete na Gladys ni ekugite umwaririe ngomwariria na riu kuri uguo haha hena gacai na tondu nie ni ndigathina ga kuhuma ri era gacai igwe eno tana na cucu no igwe ni ukwenda nawe witikire mwathani angire ngoro-ini yaku ni aringira o kahora no maundu ma tene aringira o kahora okorwo wenda kurathime cucu ri amenya ringi akingira tiga guikaraga nja tiga guikara nja ya mwathani ni uria wikite ri mundu rakurikana mundu ucio ni aguthuire aca ningi we niki kingikuha wende Kristo utire ni ndeto kumwitikira ni uguo nikenda kwambiririe guthie kanitha tondu naguo witikio Ngugi ri ukaga na kuigua na kuigua kiugo kia Ngai tutingimurikiria ati ahoneke haha tutingimuhonokiria kia hinya haha aigua kiugo kia Ngai ni gikuingira thiini wake na igue mundu ucio ni mekwenda gutwana hamwe na no ukimenye Ngai ucio ni akwendete cucu angikorwo ni wotutumire angikorwo ni wotwendithitie no guo wauga no andu aingi mari na thina no Ngai aguthura ni kuonania ni akui na ritwa na ni akwendete nawe ukimwende uguo noguo nduria munene ungika umwende umwitikire ta mwathani na muhonokia wa ngoro yako na nitukuhoya ihinda riu rikinye na rihiuhe gukinya ndukanaume muturire-ini uyu tamumburite tondu kirikaniro kiuga ungiaga kumumbura guku thi onake kuu iguru ndagakumbura no ungimumbura uri guku thi nake wana wakinya kuria iguru agakwira ukahaha mwana wakwa mwende Ngugi tuhoe thank you ugo horo nigetha turikiririe nitukwenda na mundu angienda gukwariria no andu ni magenda gukwariria no muheane namba yaku na ni wega aiko ni kwenda guteithia cucu ni gwikirwo namba yake hau uguo ungienda kumwariria ungienda gwika maundu maria mangi mothe ni gwikirwo namba yaku nigetha ukorwo kimwariria na maundu mothe ni meko memega nitukwenda kumucokeria ngatho eroreri aitu
na nitumwendete muno muno thiini wa Mwathani na ngugi andu aya nitumahoyagira na tugathaitha Mwathani ati akiriririe kumeka wega na kumarathima. Nindironire ona muthenya wa ira, ni muthenya wa ira kana ni wa iyo waririkanite aria mari kuria na ukimahoera riria wonete ta gukugia na haro ngiona wa mahoera rucine Mwathani athi na mbere na kumagitira o kuria guothe maratwirorera mari aria mari nja wa bururi witu aria mari guku bururi-ini na ni matwendete na ni matunyitagirira ona riu Mwathani akiriririe kumweka wega na kumurathima. Nitumwendete thiini wa Mwathani na nitumuhoyagira toguo ngugiuga ungienda kunjariria ungienda mahoya ungienda mataro ungienda kigo kia Ngai thimu yakwa ni 0748 48 48 29 o 07 348 29. Mwathani amweke wega na amurathime na nitumwendete na nitumuhoyagira na kuhoya ngugiukiriririe guthie na mbere na kuruta wira uyu mwega na muno makiria tondu riri ni ritana. This is a calling ni Ngai wa gwitire na gwikuithia murigo uyu ona warituha ngugiukuyo te kunoga ona wahurwo na wamenwo wenda gukwira ta uria Mordecai erire Esther ndui kiria gitumite Ngai akuige hau ihinda-ini ta riri. Esther we ari very privileged, ari nyumba-ini ya muthamaki, ari mutumia wa muthamaki. Ayahudi makininwo ni angiaiguire we ari secure ecirie nie ngire mutumia wa muthamaki kuri mundu unginginyira no mundu wari kihingo-ini wetagwo Mordecai wari mamawe akimuririkania ndui kiria gitumite Ngai akuige hau ihinda-ini ta riri no ukorwo waigirwo nigetha ugatuhonokia no ngiaga gutuhonokia ngugiri Ngai no arehe honokanio witu na njira ingi niguo Mordecai arera Esther riu Ngai akuheire ritana riri Ngai agikuhe platform ino ngugi Ngai agikuhe andu aingi makuhoyagira ta ithui twina mburu na angi aingi Ngai agikuhe arata wana wamenderia kioneki magikuaga na magathi nakio ni undu wa atumia ta aya matari na mundu ungi maririria ni ndirari guku na ndiramumenyete no we nona ni uramumenya no kamenya ungi no kamenya ungi Ngai akuigite hau nigetha unyitagirire atumia ta aya ndigukienda kuhana ta ndiraguthirite no ungiaga gwika uguo ri munyenderia guoya Ngai ri no ethe njira ingi ya kumateithagia no tungienda ngugi uthi na mbere na kuruta wira ucio mahiga no urikirio muti utari mahiga ndukiragwo ndwaga guikirio muti utari matunda ndungiikirio mahiga weto ni uraruta wira mwega ni guikirio mahiga ni ukumenwo ona ringi wahota gucambio na wahota kuigua andu mekwaria uru no we ndugakue ngoro ukiriririe urute wira uyu wa Mwathani tondu ihinda riakinya ni ukarihwo ni Ngai no ni ungiaga gwika atia kunoga ya kunoga ihinda riria riagirire riakinya ni ukarihwo ni Ngai no ni ungiaga kunoga ugithie na mbere na kuruta wira uyu mwega nake Ngai akurathimage ithuĩ na ithuĩ ni tugukwirira ni turi kuhoyagira tondu ucio niguo ndu uria munene twikaga rekei tuhoye. Thank you. Ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo ni tukwenda gugucokeria ngatho ona gugutia muno muno Mwathani ni tondu wa guturehe thiini wa gikaro giki gia cucu. Ithe witu na Mwathani witu ni wega ni tondu uria ukuithitie ngugi wa karanja murigo munene Mwathani wa cucu ni thengio ni tondu kuhitukira platform ino ithe witu na Mwathani witu cucu ni onete gikeno na akona thayu ati riu Mwathani ni agukoma ihinda ria mwaka umwe atari na thina akiriaga na akinyuaga na Mwathani atari mundu ungimuringaringira murango ni tondu Mwathani ni witikirite gutuhuthira na muno makiria ukahuthira eroreri aitu ni tondu wa uteithio wa cucu tugukienda kumuneana moko-ini maku macio maiyuritwo ni tha na utugi muingi na nigetha ona riu Mwathani ukiriririe kumutuga na utugi waku wa magegania ona muno makiria Mwathani ukiriririe kumurathima ihoya ritu ungirwo muhe ugima mwega wa mwiri ta uria Daudi akuhoire riria ari mukuru ndukae kumutiga uguo niguo twahoya ndukae gutiga cucu umuhe thayo waku umuhe gikeno giaku ithe witu na Mwathani witu no muteithie kiria riu Mwathani umurathimite na kiahote gugikenera ari na thayo na ari na ugima mwega wa mwiri no tukwenda kuhoya ni tondu wa mahoya macio ari namo Mwathani ungimuhe handu angiaka mucii Mwathani ungimuhe kamucii handu angiturira ithe witu na Mwathani witu umuheage gia kuria na gia kunywa uguo ugage ona getuguku tuburia ngireithia Mwathani no akugocage na gukumagie na tondu we niwe muheani indo ciothe waturirikania ati iguru na thi ni ciaku ati we Mwathani niwe mwene hinya wothe ndunyihanyihiirwo ni uhoti ithe witu na Mwathani witu twahoya witikire kuiguira mutumia uyu tha wone mahoya matanya na meririria ma ngoro yake Mwathani umakinyanirie ni twahoera ciana ciake kuria guothe iri
nĩ twacirathimithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani ũcirathime kũrĩa guothe cionogagia na nĩgetha cionage ũteithio wacio wa o mũthenya Mwathani ũcirathime cionage indo cia gwĩteithia cia kũhingagia mabataro macio na bamĩrĩ ciacio no nacio iririkanage mũtumia ũyũ na nĩgetha Mwathani nake tũrĩre na thayũ na gĩkeno nĩ tũkwenda kũhoera eroreri aitũ othe a partners aitũ a Ngũgĩ wa Karanja MCTV ithe witũ na Mwathani witũ aingĩ arĩa makwendete aingĩ arĩa Mwathani manyitanagĩra na ithuĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa gwĩka wega twahoya kũrĩa guothe marĩ nao Mwathani ũmarathime ũrathime mawĩra mao ũrathime maũtungata mao ũtũme monage umithio maita 30 maita 60 100 kwa 100 na nĩgetha monage indo ciao cia gwĩteithia cia kũhingagia mabataro mao ona cia kũnyitagĩrĩra andũ arĩa mabataire ta cũcũ onake Ngũgĩ wa Karanja twamũrehe na kũrĩ we ithe witũ na Mwathani witũ wĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere ũkĩmũrathimaga na ũkĩmwĩkaga wega ũrathime wĩra wa moko make ũrathime bamĩrĩ yake na ũtungata ũrĩa wothe Mwathani ũmwĩhokeire na nĩ mũritũ twahoya Mwathani ũrathime nacio thũ ciake Mwathani ithe witũ na Mwathani witũ twahoya ũmwaragĩre metha ũthiũ-inĩ wacio na nĩgetha nacio ciona ũrĩa Mwathani wenda kũmwĩka wega na kũmũrathima ciĩrirage Ngai na inyitanage hamwe na ithuĩ wĩra-inĩ ũyũ mwega tũrutaga onacio Mwathani twacihoera kĩrathimo gĩaku arĩa mangĩkorwo Mwathani mamũthũire mamũcambagia ũngĩmagarũra Mwathani mone ũtheri waku wa magegania tũrutage wĩra ũyũ ithuothe tũrĩ ngwatanĩro no tũkenage na tũgocage rĩtwa rĩaku na rĩu tweneana moko-inĩ maku macio maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi mũingĩ na nĩgetha rĩu we Kristo ũtheri wa wega wĩtĩkĩre gũtwarĩra na ũthengie nduma yothe kuma njĩra-inĩ citũ ningĩ kĩrathimo gĩaku we Ngai ithe witũ kĩa Ngai Mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe hamwe na cũcũ hamwe na bamĩrĩ yake kĩgĩe hamwe na ithuothe eroreri a Ngũgĩ wa Karanja MCTV kĩrathimo kĩu kĩgĩe hamwe na Ngũgĩ na gĩtũranie hamwe na ithuothe kuma rĩu nginya tene na tene amen thengio Mwathani na tondũ nĩ ũtũrathimĩte na gĩkombe gĩa cai twatugwo nakĩo nĩ cũcũ nĩ twakĩamũra na twagĩtheria tũhũthĩre kĩrathimĩtwo nĩwe arĩa matarĩ Mwathani ũmaririkane ũmahe arĩa mangĩkorwo matarĩ nacio Mwathani marĩ nacio na matingĩhota gũcikenera nĩ ũndũ wa gũthĩnio nĩ mĩĩrĩ ona Mwathani ũmatambũrũkĩrie guoko gwaku ũmahonie mahote gũkenera kĩrĩa ũmahete ũririkane bũrũri witũ wĩke wega o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Mwathani witũ amen thank you tũgũtige na Mavo Hills na andũ metagwo Train Africa kamera ciene ndũgakĩringithie tugatĩri nyita ici good morning cũcũ ona ndakũrehera maguta marĩa manene wĩna maya anyita wone kana yote kana gũkua wĩna hinya wa gũkua tũgĩthiĩ ngũkuĩre ĩri mwarĩtie nao na ndani kana nao rĩu haha rĩ hena indo nyingĩ mũno hena njahĩ ũkwenda ũrĩe njahĩ hena mũcere hena mĩtuta 6 indo ciothe cia kũruga macani ũraciwongera irio ũrarĩ nacio ciothe cinyitithanĩrie thank you Amarĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Train Africa. Kambuni ya Train Africa ĩkoragwo ĩkuua thũgũrĩ cia wendia wa mĩgũnda na nĩ njĩhokeku. Ndoka ha gũgĩtĩra igongona tugakorwo narĩo mweri 5 igongona rĩa gũ-celebrate kũheana title igongona rĩa Thanksgiving ona igongona rĩa kũrĩanĩra tondũ nĩ tũderivĩte ũrĩa tweranĩire na tũgakena nĩ ũndũ wa inyuĩ gũtwĩhoka. Igongona rĩu rĩgakorwo along Thika Road handũ hetagwo Juja High Point mũkawa-inĩ wĩtagwo Silver Luna Gardens opposite Gashororo Secondary School. Angĩkorwo wĩ hau nawe ndũkahota gũkinya igongona-inĩ rĩrĩ kũhetũkĩra means ciaku no ũke ofici-inĩ citũ harĩa mwena wa Rũirũ BD House 2nd floor nĩ tũgakorwo tũkĩoya andũ hau tũmatware kũrĩa igongona rĩgakorwo. Igongona ritũ rĩkambĩrĩria 5 tũrĩkie 9. Tũgakorwo na ageni aingĩ matumagarĩtie a kambuni ngũrani tondũ nĩ tũraugire rita rĩrĩ kambuni nene ona nini nĩ irĩ supportanaga nĩ tũmanyitĩtie ũgeni ona harĩa hothe marĩ arĩa matwĩte nĩ magoka. Twĩna ageni aingĩ makauma nja wa bũrũri moke manyitanĩre na ithuĩ mũthenya ũcio tũkamendithĩria thabarĩ njega makĩbanga gũka ona magĩthagathaga gũgakorwo hamwe na ithuĩ. Ona kũrĩ ageni aingĩ me gũkũ bũrũri-inĩ arata aitũ arata kambuni nĩ magoka mũthenya ũcio ũka celebrate na ithuĩ na ndũkariganĩrwo gũgoka na mũrata tũrĩanĩre na tũnyuanĩre
na twire Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya ũcio. Ũngĩenda kũhũrĩra thimũ arĩ niĩ nĩ 0713 64 22 21. Ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngugi wa Karanja, marĩtwa njĩtagwo Joe Mũcithi na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Mavo Hill Safaris. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris wĩra witũ mũnene ũkoragwo wĩ wa gũceria andũ Kenya ĩno itũ handũ ya rũma hamwe nginya na mabũrũri ma nanja. Marĩtwa njĩtagwo Irene Wanjikũ. Marĩtwa njĩtagwo Samuel Njoroge. Niĩ na kĩama gĩakwa gĩa atumia nĩ twethaga kambuni tũngĩhoka ĩtũcerie mwena wa Cape Town, South Africa. Ndĩ customer wa Mavo Hill Safaris na ndamamenyire through social media. Thabarĩ cia nja cia ikundi nĩ cirĩ moritũ maingĩ, no kambuni ya Mavo Hill Safaris nĩ yatigĩrĩire nĩ twathiĩ wega na twacoka wega. Twamenyana nĩ mandwarire na famĩlĩ yakwa thikũ ithatũ kũrĩa Masai Mara. Na twacoka Kenya, Mavo Hill Safaris nĩ matũtugire na iheo na kĩmwe gĩacio nĩ gĩkĩ. Ũndũ ũrĩa wangenirie nĩ atĩ ũrĩa tweranĩire na Mavo Hill Safaris ofici-inĩ ciao nĩ mahingirie. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ kwa Mavo Hill Safaris gwĩ sawa. Gũkũ Kenya nĩ tũceragia andũ kũndũ ta Diani, Mombasa, Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nanyuki nginya kũhaica kĩrĩma. International tours nĩ tũtwaraga andũ mabũrũri ta Zanzibar, tũgatwara andũ Cape Town, South Africa, tũkamatwara Bali, Singapore, Malaysia, Thailand, ona nginya Dubai. Oho twĩna ofa ya Dubai ĩrara nĩ nginya mweri wa September na marĩhi nĩ 150 hatarĩ na visa fee. Visa fee nayo nĩ $130. No he customers aitũ arĩa othe mekũbook mweri ũyũ nĩ tũkũmarĩhĩra visa fee. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0718 840 063 na nĩ tũkũhota gũbangĩra thabarĩ yaku harĩa hothe ũngĩenda gũthiĩ. Oho ũngĩenda gũtũcerera ofici citũ ciĩ mũciĩ wa Thika, nyũmba ĩtagwo Neema Plaza along Kenyatta Highway.